TV, Mururi wa Mugikuyu. Amagite na mbere na gwitumagera akondo na kondo tusho tuothe twa bũrũri witũ wa Kenya na gĩkũririkania wega awĩtĩkĩre gũkorwo kĩnyandĩkĩra harĩa mwena wa Facebook page na Gĩkũyũ television korwo kĩnyandĩkĩra hau kĩnjĩre ũrakĩrorera ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ oho nĩ wega korwo kĩnyandĩkĩra na ũkĩnjĩrĩria wĩ kũrĩa mwena wa mũciĩ SMS line yakwa nĩ 23522 korwo kĩnyandĩkĩra ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa mũciĩ nĩguo tũgĩtithania nawe na njĩra njega na njĩra nyandarũku muno makiria itanagira kuririkania ati tabarira ya Thandi cia Uteti no hindi ya kiambiriria na mweni wakwa ndikinake thiini wa studio ndogitwo waithira mwithirania ni barothi worimi na no rakirugama giti kia murugamiriri wa atumia kuria kaunti-ini ya Murang'a kuga ikuria witikire gukorwo githikiriria tabarira ya muthenya wa umuthi tutirithanie tutwarane twi hamwe atukimenya maundu makiki kaunti ya Murang'a gurathie kaunti ya Murang'a ii agure kiama-ini kia Jubilee na gukihana ati nakuo mwena kana utongoria-ini wa atumia ri naguo ukiragithie na mbere na njira ikihana ati tutwaranite wega uguo na ngai kana na tugikorwo tukina mahinda mega tabarira-ini ya Thandi cia Uteti nie gitoka Kamau wa Mwangi na ici ni Thandi cia Uteti na Kamau wa Mwangi tukigira mana makire mohoro maitu ni ati aikari kuma kure mwena wa Nanyuki magire na murugano wa thayo magite ofisi-ini cia kaunti ya Laikipia kuri mukure makiuria thirikari ya mwena ucio itikira kumacokeria marigitari aria makoretwo magitumwo mwena ucio itanjira ya gukorwo makiandandura wagiriru wa ukinyiriria kana ukinyiriria wa motungata maria marakorwo makiheana kaunti iyo mugite marigitari ucio aria makorwo magifutwo miaka 3 mihituku mari na kana makiri na wigiriki muno makiria kugithania na aria makiriku kwa ihinda riri. Kwa majina ni Kimani Ndiritu, mimi ni mkazi wa hapa Laikipia. Nimeamua leo kuungana na wana Laikipia wenzangu tuweze kutetea mambo ambazo ni za huduma katika hii Laikipia. Mimi mwenyewe ni mkazi wa hapa Laikipia, especially Thingitho. Nilikuwa nimeenda pale mahali nikielezea kesi yangu kuwa nilienda pale hospitali wiki iliyopita. Nikaweza kupata wakati nilienda kupeleka my girlfriend pale kufanywa scans za pregnancy. Nikaambiwa kule hospitali hakuna ile kitu, ile makaratasi ya kuenda kuandika ile ya kupitisha ile kitu ya scans. Mwangi tutwaga na boda boda mucio ria wa general vitale yori tukinyete handu ikakorwo iratuteithia ndiri no ndu iratuteithia nijirega kuhirwo ni kana gakwa na ndathi kuu ri matiranjira mwana ari severe band mwana gutikindu ndaheirwo tiga gitanda na ndakina gitanda nyumba so rita rira macokire ndate thiko ta 5 hau na kiri ndakorire ndirate muno ona makindu makinyata ndiamekire mwana agithirira bara hare ritwa njitagwo wa home wa Marangi ni ndi muikari wa Nanyuki tari ungithie thibitari tha ici ni uguthie ukore okorwo ni kuunika unikite films gutire urerwo uke na smartphone ugekira mbica yaku hau watu ala kuri ndagitari na nja tondu urerwo matie na ndagitari ungihota guthoma mbica iyo turathi haha nja hari ndagitari witagwo Dr. Masharia ni uthomaga mbica agacoka wacoka mbica iyo yathomwo agagucokia thibitari
agucokia thibitari ugakora aria meku acio meku nao magakwira riu ni wagithondeka ni wagitaririo mbica uria hana uria we ogwika ithu tutie na ndagitari ungi guthondeka no tukurifaire kuri thibitari ingi Nairobi kana handu hana riu ugakirigwo atiriri thibitari ya Nanyuki etwikete reception kana etwikite ki Nyanza. Hospitali zetu za Laikipia ama Laikipia Health Service zote zinafanya kazi kwa ile njia ambayo inatakikana. Hasa hospitali yetu ya LHS Nanyuki iko inapeana huduma kwa kila siku, hasa huduma za specialists pia zinapeanwa katika hospitali yetu, kuanzia huduma za mama, huduma za watoto, huduma za upasuaji, huduma za matibabu ya kiakili, huduma za matibabu ya kila siku kupitia kwa madaktari wetu ziko zinaendelea. Na tukithi na mbere guciria nginya kuria kaunti-ini ya Embu kuria speaker wa bunge ya bururi na nowe mutongoria wa kiama kia DPK athite na mbere kana akoretwo kiuga muthenya wa umuthi ati ni kiama giake ni kihingurite miario na muungano wothe wa giuteti uria mekorwo na meciria mamwe thaa ici kana mahindi-ini maya miungano ya giuteti irathi na mbere na guthondekwo. Party leader wetu presidential candidate ameenda kuongea na watu ya magazeti tukijipanga. Asanteni sana. Tunatamka ulinzi wako. Tunatamka wa hizi pilika za siasa. Ulinzi wako. Haleluya. Tunamuitishia malaika zako. Tunamuitishia katika safari yake ya kuongoza taifa hili. Yes. Watumishi wote wa Mungu na aita His Excellency hapa katika uwanja huu kukiwa Mungu kwa damu ya mwana wake Mungu tunashinda kwake Bwana. Ni kiongozi, ni kiongozi, ni kiongozi. DP kani mokuvota. Ni mokuvota. Ni mokuvota. Ni mokuvota. Tumtamkia maneno ya baraka, afya njema, good sound mind. Haleluya. Tumuitisie kipaji jina yote. Ndio Baba. Unasema kile tutakubaliana duniani hata mbinguni kitakubalika. Ndio Baba. Leo hii okay, maneno ya baraka na ushindi na kibali cha Bwana in Jesus name. Yororoke kaunti sio na tugigithie na mbere ni ati thutha wa mucemanio munene kuri mwena wa Kasarani wa kiama kia UDA na delegates a kiama kia UDA riu umuthi atongoria ni mathite na mbere kuruta mawoni mao makigie mucemanio wa ira na makigie kiama kia UDA oriri William Ruto acaguritwo ati ariwe mutongoria kana ariwe murirukia federal wa kiama kiu inde ya ithurano citwerekeire cia mweri wa 8 mwaka-ini uyu. 1 2 3 let's go. Leo ilikuwa ni siku njema sana NDC yetu ya chama cha UDA na tumeweza kusema rais wetu ambao ndiye atakuwa rais wa 5 wa taifa la Kenya ni William Ruto. Tumepitisha hayo yote na tumesema kuanzia sasa ni full blast campaign, so mtutarajia huko ground tuhakikisha tumeshinda hii kiti ya president hadi chini ya MCA, kuanzia juu hadi chini, hata ile yangu ya governor wa Nairobi, yote tushinde katika chama cha UDA. Pia tumekuwa na wageni wengi na tumesema waende waketi waungane pamoja ndio tuweze kudeliver hii kiti ya president kama timu moja. Na wapenda, kesho tunazunguka Starehe, alafu hiyo siku ingine inafuata tutazunguka Makadara na Ruaraka. Niseme wakati ambapo tunaomba kura tuache matusi. Wewe kuwa na ideas, kama una maono, huna ideas, nyamaza tu ama urudi nyumbani. Lakini kama una sera ya kuuza usiongee. Kama uko na sera, tukutane ground, fanya kampeni yako na sisi tukifanya yetu, waacha watu waamue ni nani ndiye mshindi. Huko ta delegates umwe wa National Delegates Conference ya UDA ni shirika ni organ very important. Otoleo regio githoma kiama kia UDA ke organ tofauti kumari ya kuria thi management ikashokeka National Executive Council ikauma National Executive Council igathi kindu gitagwo National Delegates Conference.
National Delegates Conference niyo organ ile ya iguru pio, and itago the supreme organ. That means matua kwa management magoka National Executive Council magacoka magathi National Delegates Conference. National Delegates Conference niyo iko the final organ. Hapana trickle down. Sasa tumekataa hiyo maneno form ni bottom up. NDC National Delegate Conference ya UDA niko tucamanetie guko nigetha tukorwo twina chairman wa kiama gwito otoria makioi itukoretwo twi ciama nyingi tumirio kanu tuyuka PNU tuyuka TNA Jubilee na riu ni tuona kiama kiria tugukorwo tukirugama nakio turi andu a Kenya na nikio kia UDA koguo muthenya wa gikeno na muthenya wa gucokeria Ngai ngatho. Ni muthenya uma munene muno hari kiama gitu kia UDA uria twagia officially na muhuraniri giturwa kia o president ari we Dagitari William Samoei Ruto na ni twikenete muno twita delegates a kiama giki kia UDA na tugatua matua marumu ma gutembea rugendo rwa 2022 rwa na tukithie na mbere ni ati atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya ni moretie muingi na atongoria makihujia makanitha-ini metikira kwa makihujia thayo uri mwaki wa Uteti wa mwaka uyu uthiite na mbere na kuririmbuka hoete na tugetia Ngai thayo na tukamuhoya muno gutikage witikangiki wa thakame twita atumia tondu ona kigo kia Ngai nikiuragia ni atumia mangiuma ku mangirira na kigi ni turirite na tukera Ngai uria tungienda nie in behalf ya atumia igetia thayo na Jeremia Mwaniki tugiuga atongorio ni Ngai na imirwo nake imire na thayo athingatitwo ni Ngai na nigetha kiria giothe angiuga iguru ria mukirie na iguru ria mukiria utongoria ni ugakorwo wi wake ta atumia maita maingi ni ithu tureithagia macani makwa me maitu kahua ni gaitu ona urimi wa mbembe na mboco na waru undu uria tungienda angiingira agaturorera indo icio ciothe tondu riu atumia mahuanite ta mararuta wira wa bure na oko ni macani tukaihuga bure na oko ni kahua tukairagirwo kahua-ini mbeca ni ciageire ne aturorere kuria marima maria ciuragira na nigetha agituthingatiria na ithu ni tukuongerera speed ya urimi na nigetha nayo bururi kiria yendaga thiini wa kahua thiini wa macani na mamukire na uhoro wa iria bei ni gwite thi muno na gutire kindu ki hinya thiini wa thi ta kurithia ng'ombe. Atongoria ni marorotana, atongoria ni marerana maundu maingi ni undu matiri no horo ucio wa gwitigira oguo no nyende kwira andu aitu a bururi wa Kenya magie no horo ucio wa kuhoya muno na nigetha tutigacoke haria bururi urari horo wa guita thakame na nikio ithuĩ ta kanitha ni tugaga mutongoria me na iguru no ndangiuma kwenda-ini kwa andu. Mount Kenya no tuhonokirio ne talents cia andu ta aya na no njurie president witu tondu no gicigo giki kia kirima tugie na mundu ta Jeremia Mwaniki na tugithi na mbere ni ati huku kaunti-ini kana guciria kaunti-ini ya Kiambu gicigo kia ubunge kia Ruiru akuria atongoria matongoretio ni mubunge wa gatene akuria mwena wa Ruiru niwe Esther Gathogo ni magite na mbere na kuria thirikari kana kuria mwingi mwena ucio wetigire kuiga thayo orire kambini cia nomination cithite na mbere kana kambini cia wamurania acithite na mbere kunyita thinga orire thite na mbere na mehariria ma githurano kia mwaka turi wa 2022 maingi muno na ni kore services nyingi muno ifatarikanaga thiini wa miturire ya atumia in every levels mutumia uria withi muno na mutumia uria wi gatagati-ini na mutumia uria wi iguru muoroto wakwa ni kunyitithania atumia aya othe nigetha mutumia uria wi iguru muno akanyitagirira mutumia uria wi thi ithuothe tukire tugie na hinya tondu hindi ria mutumia atwikite strong strengthenaga the family strengthen the society strengthen the whole nation. So muoroto wakwa na nia yakwa na agenda yakwa ya mbere ni ku make sure ati mutumia wothe handu hothe ni agia na services
iria ciagĩrĩire. Athuri na anake. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũtumia gũkorwo arĩ strong, akoragwo akuĩte the whole family. Mũtumia is strong, the family is strong. Koguo mũthuri nĩ included, mwanake nĩ included. Ũguo tũtiugaga atĩ mũtumia atĩ tondũ nĩ tũratiga athuri na nja, no nĩ tũĩ mũtumia akoragwo akuĩte mũndũ wothe. Yes. Ndiratindĩkwo mweno muno, ndiratindĩkwo nĩ andũ. Tarĩu ndarora thimũ yakwa message, thimũ yakwa ndona ina message 52 cia Sara. Ndũrahe wale walikuwa kwa committee ulia waheire family na Thandi lazima wewe tumishi ndio wakwenda kwa Ngai hamare to makwa to kumaigwa alipeana free na njoke njugio ndungi tondu Esther ndakinyite Esther Nyamburaga no Tũgacio manyanya wa kũrĩa internet na niĩ mũtabũrũko-inĩ ũcio wa mohoro na ngoro ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia andũ arĩa makoretwo kana cia andũ arĩa magĩkiuma mĩtambo-inĩ ngoro ngĩkĩhingũra kũrĩa mwena wa Facebook ngoro ngĩkĩona nũ nao gũkiuma mĩtambo-inĩ tũgĩthoma mohoro morabugwa wa irewa agakĩnjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ mũcumbi wa gathambi nake akĩnjĩra nĩ aragĩtũrera mũno Kamikore Capri nake akĩnjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ na nginya maũndũ makĩigie ndũmĩrĩri hau mbere ndũmĩrĩri wakwa ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya nĩamu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩ ngorwo ngĩingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Waithera mũithĩrania akĩnjĩra nĩ akinyĩte wega ta wega nĩ akinyĩtie gwĩkinyia nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Gĩkũyũ TV ko ngaĩkwĩra Thandi cia Uteti no hĩndĩ Thandi cia kĩambia agĩkũrikanagia atĩ Uteti to gũteta na ithuĩ tũkĩ na Waithera mũithĩrania atũkorwo tũkĩmenya hihi ũteti wa atumia ũrakĩgariũra na mwena ũrĩkũ kana ũrakĩoya mwerekera ũgĩkĩhana atĩa na hau nĩho tũkĩrĩ na hau nĩho tũkĩrĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri witũ. Gwe ndũgathiĩ haraya ndĩracokereria kahinda o gatarĩ kũraya na ũgeni wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ya Thandi cia Uteti ndũgetĩkĩre gũthiĩ haraya.